Angĩkorwo nĩ ũgũtũma tigiti wa ciringi 100 tu, ũgwĩka atĩa? Na oma oma nĩ ngũkũnengereria we ũgũkorwo ũgĩthaka, tondũ ndũĩ riũa rĩa wega rĩarĩire ũ. Ũgũthiĩ thĩinĩ wa Mpesa Paybill, Mpesa Paybill, wandĩke namba ĩno 800 83 83. Mpesa Paybill, wandĩke namba ĩno 883 83. Yagwĩtia account, wandĩke Jaza. Yagwĩtia account, wandĩke Jaza, ũcoke ũtũme tigiti wa ciringi 100 tu peke yake, ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩhotanĩra ciringi 20,000. Atĩ kĩ? Yes, ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa ngũnengereria ciringi 20,000. Mpesa Paybill 883 83. Ndwĩke ũguo thaa ici tafadhali, mwana witũ, narĩ ngũkwamũre na ciringi 20 o ũguo hua cash money. 883 83, account nĩ mwandĩke Jaza, ũtũme ciringi 100 tu kũrĩ namba ĩyo, na nĩgetha ngũnengererie kĩmanjĩka gĩa 20. Ĩ nayo Penta Mabati marauga atĩa? Nĩo mahetwo ngerenwa ya Excellence Award 2019 nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ na mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Mabati maya mena warandi ya mĩaka 15 na mena ngĩnji ya 28. Mena mabati matiganĩte: Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve, Penta Corrugated, na mokaga na marangi matiganĩte. Koguo wenda rangi wa nyeni kana wa green, wenda rangi wa buraki, wenda rangi wa blue, wenda rangi wa kĩ, no kũmera ũkũmera. Ningĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu wa nyũmba yaku, koguo ndũgũtinangia mabati atĩ ũthũkangie mabati. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩrĩrĩ, warĩkia kũrĩha mũrigo wa mabati maku, matigwĩtagia transport kana ũkambia gwetha bunda ngakĩ pickup. Makũrehagĩra harĩa ũrĩ Kenya hatarĩ marĩhi ona ndururu. Ndũkĩhũre thimũ ĩno nĩgetha mwaranĩrie nao: 0700 0700 88 33 99, 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99. Ningĩ no ũmandĩkĩre kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, nayo mabati ni Penta. Tukorwo tũgĩcũnga mũhera nĩ ũndũ wa andũ arĩa megwĩtereire Archbishop Harrison Ng'ang'a. Tũtingĩahota kũmũrehe, no Thursday ĩyo ĩngĩ nĩ twehoya na nĩ etĩkĩra gũgacoka, na nĩgetha mwaranĩrie, tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Good morning ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Naikuru kũrĩa my dear boy wa ng'ombe arathiĩ na mbere na gũtwĩra marĩa mamwe marĩa matanyĩtwo kũhanĩka kaunti-inĩ ya Naikuru. Kamĩtĩ ya gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa thirikari nĩ gũcera ndemu-inĩ ya Itarĩ nake. Nacio ngũi cia Kapedo, MCA wa Sirare rĩ nĩ atanyĩtwo gwĩkinyia wabici-inĩ cia DCI. Reke atwĩre mangĩ na maingĩ. Wa ng'ombe, good morning. Good morning, Wangeci wa Kariuki. Naikuru tũrĩ o kuo wega, no kahaba kadidi, na no tũrathiĩ na mbere na wĩra gũkũmenyithia ũrĩa matũra marathiĩ na mbere na kwĩgarũra kuma gũkũ kaunti ya Naikuru. Na ũguo wagĩtemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kaunti ya Naikuru nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na mĩhang'o kĩhĩri mũno makĩria mũno kumana na icera rĩa kamĩtĩ ĩno ya ũthũrimi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ya thirikari, tabarĩra nene cia thirikari nene, na ĩrĩa ĩtanyĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũkorwo kana kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩcera thĩinĩ wa ndemu ĩrĩa ya Itare. Itare Dam ĩkoragwo thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi North, na mũndũ mũikari wothe wa kaunti ya Naikuru nĩ ũkũririkana waki wa ndemu ĩno ya Itare na wakorirwo ũkĩrũgamio ta mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo gwĩkũĩrwo kwa ungumania thĩinĩ wa ũheani wa tenda, ũndũ ũmwe na ũtabania wa waki wa ndemu ĩrĩa na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrũgamĩte kwa ihinda. Nĩ ndemu yakoretwo ĩgĩtanywo gũkorwo ĩkĩguna mũingĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru na kaunti iria irigicĩirie ta kaunti ya Baringo, oro ũndũ ũmwe nginyagia mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩanda wa gũkinya hakuhĩ mwena wa Nyandarua. Ĩtanywo maĩ marĩa matanyĩtwo gũkorwo makiuma mwena ũrĩa wa Itare nĩ megũkorwo makĩhotithia kaunti ya Naikuru na makĩria mũno nginyagia taũni ya Naikuru gũkorwo ĩkĩgĩa na maĩ ma kũigana ma kũhota gũkĩhũnia mũingĩ wa kaunti ĩno. No tabarĩra ĩno nĩ yakorirwo ĩkĩrũgamio kũrũmĩrĩra ciĩko na macira ma ngukumio. Na mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna kamĩtĩ iria ciagĩthugundĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru Kenyatta cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo igĩtonya kũrĩa matũra-inĩ na gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia thirikari no ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Kamĩtĩ ta icio no ikoretwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa ikĩro cia kaunti, o ũndũ ũmwe na ikĩro cia kĩndũ gĩgwĩtwo regional level kana itarũ-inĩ ta rĩu ta gĩtarũ kĩa Rift Valley na gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Na kamĩtĩ ĩkoragwo ĩgĩtongorio kaingĩ itarũ-inĩ icio nĩ andũ megwĩtwo ma county commissioner, o ũndũ ũmwe na andũ megwĩtwo ma regional commissioner. No mũthenya wa ũmũthĩ kamĩtĩ ya kuma kũrĩa thirikari nene ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩũmbĩtwo nĩ ma PS matiganĩte kuma ministry citiganĩte kana ministry citiganĩte cia thirikari nene, ũmũthĩ ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru, na harĩa tũrũgamĩte nja ya wabici ya mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari nene mũndũ ũgwĩtwo George Natembeya, na kũrĩa mokĩte gũkorwo magĩkakĩrĩtwo na gĩthũngũ kĩndũ gĩtwo courtesy call, kwa magĩcera thĩinĩ gũkĩingĩra kidogo thĩinĩ wa wabici ĩno yake mbere ya mathiĩte kũrĩa matũra-inĩ, gũkorwo kũrĩa megũkorwo magĩthũrima tabarĩra icio ikoretwo igĩthiĩ na mbere igũrũ wa tabarĩra ĩno, kana igũrũ wa tabarĩra ĩno ya waki wa demu ya Itare. Nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩthũrima tabarĩra cia waki wa barabara, makĩria mwena wa gĩcigo mbunge kĩa Kuresoi North, gĩcigo mbunge kĩa Moro, oro rĩmwe na gĩcigo mbunge kĩa Njoro, na mũmbunge wa Njoro, mũndũ ũgwĩtwo Charity Kathambi, onake nĩarĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana thĩinĩ wa mũthabara ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ici cia thirikari ciakorwo igĩkinyanĩra na nĩ ciakorwo igĩthiĩ na mbere. Nĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ mũingĩ kumana na wĩkururia wa tabarĩra iria thirikari nene ĩkoretwo ĩgĩtabania matũra-inĩ, ingĩ ikĩonekana gwĩkururia na arĩa mahetwo kandarathi magakorwo magĩũkĩrwo kuona nĩ kĩrĩa kĩronekana tarĩ gũkorwo tabarĩra ici igĩkorwo igĩkururia na kuoya ihinda makĩria. Na nĩkĩo mũgathe mũtongoria wa bũrũri akorirwo agĩthugunda kamĩtĩ ici, na ikoretwo igĩtonya matũra-inĩ matiganĩte kana kaunti-inĩ citiganĩte, gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩa thirikari kĩrĩa gĩakorwo gĩgĩthagathagwo na kũigwo kĩeheri-inĩ gĩa tabarĩra citiganĩte nĩ gĩakorwo gĩkĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mũthia mũingĩ wa bũrũri wakorwo ũkĩgunĩka na tabarĩra ici. Igũrũ wa ndeto, nĩ megũkorwo magĩcera thĩinĩ wa mathukuru, wa thukuru wa Ngara Secondary, kũrĩa ndĩramenya ona kũu nĩ gũkoretwo na kĩgĩna gĩa thirikari kĩrĩa kĩaigĩtwo kũu hena tabarĩra iria cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa thukuru ũcio. Ũguo no megũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa thukuru ũcio, na riboti ĩno yothe kana mũthabaro wothe nĩ tũkorwo tũkiumana nao thutha na gũkũharĩria riboti ĩno na njĩra ĩthiranĩte mathaa-inĩ macio maingĩ na mohoro-inĩ macio mangĩ maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra, nĩguo tũmenye hihi imwe ta waki ũrĩa wa demu ĩrĩa ya Itare, kĩrĩa gĩatũmire ũrũgame, kana nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, kana nĩ ũgũkorwo ũkĩanjĩrĩria. Hena barabara ĩkoretwo ĩgĩtangwo ya kuma Njoro gũthiĩ nginya Moro Kuresoi, ĩkoretwo ĩgĩtangwo kũrĩ ahũthĩri ayo hihi, na nĩ ĩkoretwo waki nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda, hihi ũgũkorwo ĩkĩrĩkĩra kwa ihinda rĩigana atĩa? Maya mothe nĩ tũkorwo tũgĩkũharĩrĩria thĩinĩ wa Kameme TV na gũkũrehera riboti ĩyo na njĩra ĩrĩa ĩthiranĩte. Igũrũ na macio nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na ngũĩ thĩinĩ wa mwena wa gatagatĩ ka mũhaka wa kaunti ya Turkana na kaunti ya Baringo, makĩria mũno itũra-inĩ rĩrĩa rĩa Kapendo, na kũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ekinaĩ makoretwo magĩtharĩkĩra na gũtabania ũragani oro ũndũ ũmwe na ikuũ, gũtabania ikuũ na ũici wa mahiũ, na gũkoretwo na mĩhang'o ya gũcokeria ũgitĩri mwena ũyũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtanyĩte gũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo George Natembeya igũrũ rĩgiĩ hihi mĩhang'o ĩrĩa ya thirikari mwena ũrĩa ĩrathiĩ na mbere atĩa, na ũndũ ĩgĩmaine na gũcokeria kwa thayũ na ũgitĩri mwena ũrĩa, kana kũgacĩrithia kwa ũgitĩri mwena ũrĩa wa Kapendo. Maũndũ macio marakorwo magĩthiĩ megũkorwo makinyĩte ha gũkinyania na rĩu. No igũrũ rĩa macio nĩ atĩ kũrĩ na MCA wa wadi ya Sirare, mũndũ ũgwĩtwo Nelson Lotera, na ũrĩa ũmũthĩ atanyĩtwo kana ngĩmenyithia atĩ nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa wabici cia DCI mwena ũyũ wa Naikuru iria cirĩ o thutha wa kũha thĩinĩ wa wabici ĩno ya Natembeya, na kũrĩa arĩkĩtie gwĩkinyia gũkorwo akĩandĩkithia riboti. Nĩ akoretwo akĩneana thĩinĩ wa wabici cia DCI mũthia-inĩ wa kiumia, mũthenya wa Jumamothi, mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, na agĩkorwo akĩũrio mũthenya wa ũmũthĩ akorwo agĩkinya thĩinĩ wa wabici ici nĩgetha akorwo akĩheana makĩria ciĩgemaine na ngũĩ na ngahĩha iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mwena ũrĩa wa Kapendo. Na ihinda-inĩ rĩrĩ arĩ kuo thĩinĩ wa wabici ĩyo, nĩtũkorwo tũkĩũmana riboti ĩyo kũmenya hihi marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Na mũthenya wa rũciũ, kana ndeto ĩno ĩrahanĩka ũrĩ naguo mũthenya wa rũciũ, mũmbunge wa Tiaty, mũndũ ũgwĩtwo William Kamket, onake atanyĩte gũkorwo agĩkinyia kana akĩneana thĩinĩ wa wabici cia DCI mwena wa Naikuru kũhungwo mahũri na kwandĩkithia riboti ĩgemaine na maũndũ megemaine na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũrĩa wa Tiaty na mũhaka-inĩ wa kaunti ya Turkana oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Baringo. Riboti ĩno yothe tũgũkorwo tũgĩkũharĩrĩria, na ngamenyithia atĩ mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Jumamothi kwĩna abithaa wa IEBC wakorirwo akĩũragwo thĩinĩ wa ngahĩha icio mwena ũrĩa wa Kapendo, na mũthenya wa rũciũ nĩ agakorwo akĩhurũkio. Na mũthenya wa Juma o thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, abithaa wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ, nĩyo TSC, nake wakorirwo akĩũragwo thĩinĩ wa ngahĩha icio, nĩ agakorwo nake akĩhurũkio mũthenya wa Jumamothi mwena wa Emining, kwĩra no mwena wa Mũgũtio o kaunti-inĩ ĩyo ya Baringo. Riboti-inĩ yothe ĩgemaine na ngahĩha cia Kapendo oro ũndũ ũmwe na tabarĩra ĩno ya kana icera rĩrĩ rĩa kamĩtĩ ĩno ya thirikari nene ĩgemaine na ũthuthuria wa tabarĩra cia thirikari nene, nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra nacio mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthenya-inĩ mũthia tũkorwo tũgĩkũrehera ndeto ĩno na njĩra ĩrĩa ĩthiranĩte. No ihinda-inĩ rĩrĩ ũtangĩkorwo na kĩũria, mũndũ ũgwĩtwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Naikuru, njĩtĩkĩria ngũngĩ gũcokeria mwaro. Rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina. Wa Ng'ombe, ndirĩ na kĩũria tondũ nĩ wagĩtũnengereria na nĩ wagĩtũithĩrania ndeto ciothe cia kaunti ya Naikuru. Nĩ njũĩ mangĩ maingĩ nĩ thaa 7. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, no mbere ndaya ngũririkania ũhoro wa Ginland Housing Development, magĩthiĩ na mbere na gũkwĩra mwena mũgũnda wa Kĩrĩma na mena mũgũnda wa Juja. Ũndũ wa bata nĩ atĩ wa Kĩrĩma Mbogo nĩ wa 50 by 100, thogora nĩ 150,000 nginya 250,000. Kũrĩa Juja Farm buroti nĩ cia 50 by 90 kuma 150,000 ngiri. ngiri nginyagia 2,000 na magana 270,000. Ũndũ ũcio nĩ atĩ nĩ manyitanĩire na Equity Bank nĩ ũndũ wa gũkũhotithia we gũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda waku. We ndũgũtũmwo kwa Equity, nĩo moete rũni magaikara na rũni rũu nĩgetha gũgũteithĩrĩria kũhota kũrĩha mũgũnda ũcio na kahinda ka mwaka ũmwe. Ũretio o 50,000 ta deposit, icio ingĩ ũkarĩha in 12 months kana mwaka mugima. Uguo ndagĩgũtarĩra nĩ 11,000 per month kana ũrĩhage 2,740 o kiumia. Aigithia arĩa megũkorwo marĩ a mbere a 10 nĩ megũkorwo makĩhengererio kana makĩgũrĩrwo rori ya mahiga ta offer nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra nĩ mambĩrĩria mwaka wao. Just imagine mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed. Aranĩria na Ginland Housing ũmũthĩ kũgerera namba ĩno 0742 0742 1900 0742 81 90 00 kana 0724 25 28 28 0724 25 28 28 kana ũmacerera wabici-inĩ ciao Millennium Petrol Station Gĩthũrai gĩa 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road. Nĩ kĩrĩka rĩa Jaza Jaza nĩ ndĩrakũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 20,000 20,000 cash money. Ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa pay bill na ndĩrona macini no ĩrathiĩ na mbere na gũtara na we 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 ũrerorera nĩwe ngũnengereria kĩmanjĩka kĩu na nĩgetha wĩkwamũre ũrĩhe rent na ũkorwo ũgĩka maũndũ macio mangĩ mothe. A ũgwĩka atĩa? M-Pesa ũhihinye pay bill wandĩke namba ĩno 883 83 883 83, account name wandĩke Jaza, account name wandĩke Jaza, ũcoke ũtũme tigiti wa ciringi 100 tu. O ũrĩa ũratũma maita maingĩ ũngĩhota noguo mĩeke yaku ya kũhota nĩ ĩrongerereka. Ndĩrakwĩra niĩ ndingĩikara haha ngũhenie, nĩma nĩma atĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria mbeca icio cia Jaza ithaa rĩtanainĩkĩrĩra. Tũhiũke na kũrĩa mwena wa Mombasani tũkorwo tũgĩcemania na ndegwa nake ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩ makĩria ma aikari 1,000 a kaunti ya Mombatha nĩ megũkorwo makĩnengererio title deed ciao na nĩ igongona rĩgũkorwo rĩgĩtabanio nĩ gavana wa mwena ũcio Ali Hassan Joho na mũno mũno megũkorwo kĩharo-inĩ kĩa uwanja wa Mbuzi. Nĩ ũhoro ũcio nĩ wama ndegwa kũhana atĩa Mombatha? Thengiũ mũno Wangeci wa Kariũki wĩ kũu studio. Mombatha nĩ twarahũkire o wega na maũndũ no mathiĩte oro wega kabisa. Thĩinĩ wa ndurumeni itũ ya ũmũthĩ ta ũguo wagweta nĩ atĩ makĩria ma aikari 1,000 a kaunti ĩno ya Mombatha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩheo title deed ciao cia mĩgũnda ĩrĩa makoretwo maikarĩte. Na nĩ tũĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Mombatha thĩinĩ wa ũnyitanĩri na thirikari nene makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ magĩa na title deed cia mĩgũnda yao, kuona atĩ aikari aingĩ a kaunti ĩno ya Mombatha makoretwo maikarĩte thĩinĩ wa mĩgũnda yao mahana squatters, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩmarigĩrĩria na njĩra nene gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ũkũririkana atĩ title deed ici nĩ iteithagĩrĩria mũndũ gũkorwo akĩoya ngombo kuma thĩinĩ wa kambuni itiganĩte cia ũigithia o hamwe na bengi, na ũguo mĩtũrĩre yao hau kabere nĩ ĩkoretwo ĩcokete na thutha, na ũguo gĩkĩ nĩ ta kĩroto gĩao gĩũkĩte gũtuĩka kĩama, kuona atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra title deeds cia mĩgũnda yao. Na kũringana na riboti ĩrĩa ngoretwo ngĩoya kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Mombatha kana obici-inĩ ya gavana nĩ atĩ mũcemanio ũyũ ũkũhanĩka kĩharo-inĩ kĩa uwanja wa Mbuzi, na title deeds ici igũkorwo igĩkuruhania andũ kuma sub county ciothe cia Mombatha, nĩ Kisauni, Nyali, Changamwe o hamwe na Likoni na Jomvu. Na ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria gĩkeno kĩa aikari aya na hihi nĩkĩ megũkorwo makĩgathĩrĩria. Oho na nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩario ya gavana wa Mombatha Ali Hassan Joho yegemainie na aikari aya thutha wa kũheo title deeds. Nĩ tũĩ atĩ nĩ gũkoragwo na thĩna mũnene thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha, kũrĩa andũ maheo title deeds mateng'agĩrĩra kwendia mĩgũnda ĩyo, na ũguo hihi nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũtaro wa gavana kũrĩ aikari a kaunti ĩno ya Mombatha. Na ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Tũgĩtigana na icio cia ũheani wa mĩgũnda, nĩ tũĩ atĩ gavana Joho akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kuha mũingĩ wa mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ ũkorwo ũkĩhĩmbĩria riboti ya BBI, na ũguo harĩ mĩario yake ya kĩũteti nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria na kinyi mũno makĩria. Na nĩ tũĩ atĩ mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ kana atongoria arĩa marĩ gĩtĩ-inĩ mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, kũrĩa kaunti ya Kilifi, kaunti ĩno ya Mombatha, kaunti ya Kwale, makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũcokanĩrĩria atongoria arĩa maumĩte mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, na nĩguo hihi makorwo makĩũmba kĩama kĩmwe kĩa ũteti. Ũyũ nĩ uge ũkĩte ica ikuhĩ thutha wa gavana wa Kilifi kũgweta atĩ he bata mũno atongoria arĩa maumĩte mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ makorwo magĩcokanĩrĩra hamwe, na nĩguo makorwo magĩthugunda kĩama kĩmwe kĩa ũteti kĩrĩa gĩkũmahotithia gũtwara mateta ma andũ a gĩcũa-inĩ mbere, o hamwe na gũtwarithia ũthii wa na mbere. Na ũguo hihi nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria kana gavana Joho nĩ egũkorwo agĩcokia mĩario ĩno ya gavana Kingi, ũrĩa wĩrĩga kuga atĩ hihi gavana Joho ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩteng'erera gĩtĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri ta ũrĩa akoretwo akiuga, no mbere ndaya akorwo agĩcokanĩrĩria mũingĩ o hamwe na kũrehe hamwe atongoria a mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria, na nĩ tũĩ atĩ marĩ mwena-inĩ ũmwe wa kuha mũingĩ, gavana Kingi na gavana Joho marĩ mwena-inĩ ũmwe wa kuha mũingĩ wa mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, makorwo makĩnyita mbaru riboti ya BBI. Na ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria uge mũnene wa kĩũteti wegemaine na ũtongoria wa bũrũri, ũthii wa na mbere wa bũrũri, o hamwe na gũcokanĩrĩria mũingĩ wa gĩcũa-inĩ, o hamwe na riboti ya BBI mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ. Nĩ tũĩ atĩ kaunti ya Kilifi, kaunti ya Mombatha, atongoria kana magavana acio erĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ nĩ wataũkwo na kinyi ũhoro wegemaine na BBI, na hihi nĩkĩ gĩgũkorwo gĩ gĩa kĩguni kũrĩ aikari aya. Mũthenya wa ira gavana Kingi nĩ araririe arĩ mwena ũrĩa wa Kilifi, na kũrĩa arerire mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyita mbaru riboti ĩno ya BBI, kuona atĩ nĩ megũkorwo makĩgunĩka mũno makĩria, kuona atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩmarũmbũiya. Maya no mamwe ma maũndũ marĩa tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra namo mũthenya wa ũmũthĩ kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Ũtangĩkorwo na kĩũria, Wangeci wa Kariũki, njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Thengio muno, thengio muno ndegwa kuma kaunti ya Mombatha. Ndũgĩtindie thayũ, na nĩ njũĩ thaa icio ingĩ nĩ ũgũkorwo tũharĩrĩirie maũndũ mau, na ũrĩa title deed icio kana cigũkorwo, kana maũndũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere megũkorwo makĩnengererio kana megũthiĩ na mbere. Tũthiĩ kaunti ya Murang'a kwa arĩa metumi ndigi magũrũ, kũrĩa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria hamwe na atongoria angĩ matanyĩtwo gũcokanĩrĩra mbere thikũ ĩmwe tu mbere ya mũcemanio ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhanĩka thingira-inĩ wa Iregi. Wambui, kũhana atĩa kaunti ya Murang'a? Good morning. Good morning to you, Wangeshi Kariuki. Nĩ ngatho. Na gũkũ kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho na tũtieyanangĩte, nĩ tũrairie mwaki na twaroka nja nene ya handũ hetagwo Edgewood, nĩ tondũ gũkũ ta ũguo waiga, gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria na atongoria angĩ athure na arĩa matarĩ athure, atongoria nginya manakorwo ho, nĩ mokĩte gũkũ kũgwa njũng'wa, na mokĩte nĩ tondũ na hihi ndĩreciria ngĩtarĩria ũguo Alfred Maina no akuonie ũna ũrĩ meharĩrĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere. Nĩ methagathagĩte, ũngĩrora nĩ ũkuona kwĩna hema cigĩtwo, nĩ tondũ atongoria othe nginya MCAs othe a kaunti ya Murang'a nĩ maratanywo gũkorwo magĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Na muoroto wa mũcemanio wa ũmũthĩ nĩ meharĩrĩria ma mũcemanio wa Juma kana Jumamothi kũrĩa thingira wa Iregi, Sagana State Lodge, mwena wa Nyĩrĩ, ũrĩa ũgagĩtabanio mũthenya ũcio wa Jumamothi. Mamwe ma bata marĩa magũkorwo makĩarĩrĩria nĩ ũrĩa magũkorwo makĩnyitĩrĩra mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩkoretwo yambĩrĩirio nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta, na o ũhoro wĩgiĩ nginya BBI na maũndũ maingĩ marĩa mahutĩtie aikari a gũkũ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kana Mount Kenya region. Tũnyitanĩre na ũrĩa warĩ, karibu sana mheshimiwa, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mathioya, mũndũ ũgwĩtwo Clement Mũciri wa Mbogo kana Pilot. Karibu sana gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Ũkũrora harĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩkinyirie ta mũtongoria, ta twĩre hihi we ũratanya maũndũ marĩkũ? Thank you, Abui na eroreri a Kameme TV. Njuge mũthenya wa ũmũthĩ twaiga tũke gũkũ nĩgetha tũcokanĩrĩre tũrĩ andũ a Murang'a na ona rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ, nĩgetha tũrore maũndũ marĩa marĩ mbere itũ na maũndũ marĩa marĩ kuo na maũndũ marĩa hihi mangĩkorwo mataramenyekana wega, tũmathathaũre nĩgetha tũgĩkinyũkie ikinya rĩrĩa rĩngĩ rĩ mbere itũ, especially tũgĩthuthuria wega ũhoro wa BBI, nĩgetha mũndũ ndakae gũthiĩ ena nganja ona hanini, tũkorwo tũkĩmenya kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ, tondũ No ndĩroigĩte hĩndĩ ĩngĩ document ĩno ti ya mũndũ, ti ya Raila na ti ya Ruto na ti ya mũndũ o anybody, nĩ ya bũrũri wa Kenya, na kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa document ĩyo nĩkĩo tũngĩenda kuoya nĩgetha gĩteithie bũrũri ũyũ witũ, na especially mwena-inĩ ũyũ wa witũ wa the Mount Kenya region, tondũ kwĩ maũndũ mega mũno meho. Ũndũ wa mbere, kũrĩ icio ĩrĩa ũiguaga ya representation, twagĩrĩirwo nĩ kora tondũ tũkoretwo tũrĩ underrepresented, na nĩ ũĩ nĩ wega kuga na akorwo nĩ ta kũrĩa gũtarĩ constituency cia kũinagana, andũ acio makoretwo makĩhinyĩrĩrio, na constituency yothe ĩrĩ gũka yũkaga na extra CDF, ĩgoka na Uwezo Fund, ĩgoka na mbeca cia thitima, ĩgoka na mbeca cia youth, ĩgoka na mbeca cia mabarabara, ĩgoka na mbeca cia thitima. Koguo hĩndĩ ĩrĩa especially this region tũtarĩ na representation ya kũigana, nĩ tũkoragwo tũkĩhinyĩrĩrio. Hihi hau hangĩ ngiuga mĩtaratara ĩrĩa ĩkuo ĩigĩtwo nĩ our president, tũmũcokerie ngatho, tondũ nĩ tũĩ kwĩna andũ maragia tũmĩhuhu tũtarĩ njĩra atĩ gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo. Njugaga no mũndũ ũtarĩ maitho ũngiuga ũguo, tondũ kwĩna mawĩra maingĩ mũno marutĩtwo within this region. Kwĩna barabara irakwo, mũgithi ta rĩu ũguo nĩ mũronire nĩ ũrahingũrwo, nĩ ũrahingũrwo nĩgetha ũteithie andũ a Mount Kenya region. Kwĩna na akorwo nĩ ta Nairobi kũrĩa tũrĩ tũrutĩra biacara, nakuo nĩ tũraka nĩ kũrakwo mabarabara na maũndũ ma, na even kĩndũ kĩa mũico, thayũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kuo kuma hĩndĩ ĩrĩa mageithanirie na Raila. Tuge athiĩ na mbere na anyitĩrĩre bũrũri, na ithuĩ tũmũnyitĩrĩre tũrĩ ithuothe. Acio maratinda makĩhũrahũra mũhuhu mũhuhu rĩ, tũtigane nao. Thank you. Nĩ wega mũno. Ũcio nĩ Captain Clement Wambugu kana Pilot, akiuga wa maitho ti wa rũthiomi na wĩra nĩ mũrute. Tirus Nyingĩ Ngahũ, Tirus Nyingĩ Ngahũ nake arĩ mũmbunge wa Kangema, nake tũthikĩrĩrie woni wake, nĩ tondũ onake nĩ akinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ na nĩ ũmwe wa njamba kuma gũkũ gĩtaro gĩa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Karibu sana mheshimiwa, nawe ũtwĩre nĩ marĩkũ ũrerĩgĩrĩra gũkũ mũcemanio wa ũmũthĩ, na gũkũ nĩ gwa Kameme TV ũkwaria ũrorete kamera ĩrĩa. Nĩ wega mũno Wambui, ũgĩtaga kanya ka ũhoro, thengio mũno nĩ gũkinya. Na no wega twĩ gũkũ gwitũ Mũrang'a, twĩcania rĩu wagĩkĩra handũ ndũkĩrĩ Mũrang'a. Nĩ thengio mũno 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 mũno, na njuge niĩ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere, na andũ aitũ ndĩmere bũrũri rĩ ũikaraga ũgĩthondekagwo. Ona mũgũnda waku ũkĩrĩma rĩ, no magũikara ũgĩkĩraga fertilizer, ũgathondekwo na gwaku mũciĩ ũgathiĩ, na ona bũrũri rĩ ũhuana no mũciĩ, tondũ nĩ gũkoragwo na arĩa magĩtongoragia, tũkamahe hinya ũcio wa kũiga bũrũri wega, na gũtirĩ bũrũri static, especially bũrũri ũrĩa wathagwo nĩ katiba. Rĩu kwĩ mabũrũri katiba nĩ kandĩkagwo, na kwĩ mabũrũri, na nĩ bũrũri ũmwe wĩtagwo Britain noguo ũtarĩ constitution yandĩkĩtwo, Wambui, nĩ common law, koguo gũtirĩ katiba Britain. No tondũ nĩ andũ machua, nĩ mamenyaga tũrĩikaraga ũũ, nĩ ta ũrĩa athuri a kĩama gũtirĩ kĩndũ kĩandĩkĩtwo, kana maũndũ ma mũhĩrĩga matiandĩkagwo, no andũ nĩ moĩ ũrĩa mũtaratara wa gũika. No tondũ gũkũ gwitũ no mũhaka twandĩke ũrĩa tũrĩikaraga rĩ, na nĩ twandĩkĩte maita rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ, tondũ harĩ katiba ya mbere ya tene before 2010 yatũrĩte ĩkĩrĩtwo iraka, ĩgathondekwo ĩgathondekwo kinya tũgĩũka katiba ya 2010. Na katiba ya 2010 rĩ, andũ nĩ makenete mũno, no yana maũndũ mangĩ, na nĩ twakiugire nĩ tũkũhĩtũkia katiba ĩno ĩ, ona ngorwo ti njega 20%. Ndĩrendere gũcoka mbara nginyo tũrĩtie tũmenye harĩa bũrũri harĩa tũkinye. Katiba ya 2020 rĩ, 2010 yarĩ atĩ 10%, 20% ti njega, no tũgĩkiuga reke nyamũ ĩno ĩhĩtũke nĩgetha wa kĩũndũ gĩkĩ gĩtũraga atĩ mwandu wa president nĩngacenjia katiba, karũgano gatarĩ kega o hĩndĩ yothe mũndũ arenda rĩ. Na mũgathe Mwai wa Kibaki tũkamũcokeria ngatho, ĩkĩhĩtũkio tũkĩragwo atĩ ti nje. Rĩu wĩgwĩkĩra kĩratũ rĩ, rĩu nĩ ũkũigua haha nĩ haragũtura, na mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte kĩratũ nĩ ũĩ harĩa akĩmũhihinyaga. Rĩu maũndũ macio ma 20% rĩ, maũndũ macio mamwe ti me angana nĩ makĩrire 20%. Tũgĩgĩthiĩ ũguo, president ũyũ twĩ nake rĩu rĩ, agwĩtwo Uhuru rĩ, Muigai wa Kenyatta rĩ, nĩwe woire twahĩtũkia 2010. Kibaki, His Excellency Kibaki nda implemented constitution ĩno ya 2010. No nĩ aigirwo mũhohio implementwo 2013 na mũnene agĩkĩoya na mathĩna mothe magĩgĩũka tũkĩona kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩho ndĩroka rũgano rũu. Tukiuge atĩrĩrĩ, twĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩtũkĩmenye atĩrĩrĩ nĩ gwagĩthire na mbere gwagĩthire na mbere na tũkona haro iria ciũkĩte after ithurano na ithurano na tũkamenya atĩrĩrĩ 2010 rĩ rĩrĩa kwarĩ na 207 haro rĩ twaiguithanirie nĩ ũndũ wa gũkiriĩtĩrwo kĩũndũ gĩkĩ nĩ Kofi Annan. Rĩu tũkorania atĩrĩ tũrĩkĩrũaga hĩndĩ ciothe o rĩrĩa guoka mathĩna tũgakĩrũa kaĩ tũtangĩthondeka ũrĩa twendaga gũikara after ithurano. Rĩu andũ a Mount Kenya rĩ harĩ handũ hihi hamwe matagũkĩmenya na nĩ tũkĩarĩtie ũhoro wa constitutional amendment bill na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha rĩrĩ andũ mamenye mũndũ no ũkorwo nĩ kũmathĩrwo ũramathĩrwo no ti kũmenya ũramenya ndũramenya we wĩ thutha. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga rĩ na twĩ haha nĩgetha kĩrĩa gĩciarĩtwo rĩu nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo BBI nĩ maũndũ ma gũteithia rũrĩrĩ na to ithuĩ twĩ Central nĩ Kenya ĩrĩ yothe. Ũhoro ũyũ wa constitutional amendment ya 2010 to Central region na ateithia no mũno Central region rĩ nĩ ĩtũrĩte ĩrĩ marginalized kũrĩ andũ marginalized magĩciria nĩ aingĩ tondũ we are marginalized in terms of representation. Asante sana. Nĩ wega mũno. Ũcio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kangema Tirus Nyingĩ Ngahũ. Nĩ kahinda gathira atongoria nĩ aingĩ nĩ ngũtanyĩte nĩ ngũkorwo ngĩaria na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Murang'a etagwo Eric Kamande na akĩarĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ MCAs nĩ magũgĩkorwo magĩkinya no tondũ kahinda gaitũ ndĩrerwo nĩ gathira nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao mũtambũrũko-inĩ wa mohoro ma thaa 7 na mũtambũrũko-inĩ wa mohoro maitũ ma thaa 1 na thaa 3 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio Wambui na nĩ njũĩ o ũguo wauga thaa 7 na thaa 3 nĩ mũgũkorwo kana nĩ ũgũkorwo ũgĩtũharĩrĩria ũrĩa gwatinda tũkorwo tũgĩthiĩ haya twatigaria ndagĩka 10 kana ndagĩka 8 kana 9 ngorwo ngĩkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 20,000 cash money na ndakwĩra nĩ oma oma niĩ ndingĩikara haha ngũhenererie atĩ gũtirĩ na mbeca icio kana ngorwo ngĩthaka karata ndingĩtĩkĩra. Ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa pay bill, ũkũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa pay bill wandĩke namba ĩyo ũrona hau 88383. Anyway ũranjĩndorera kĩrĩ we ndĩraria nawe. M-Pesa pay bill 88383, account name Jaza, account name Jaza, ũtũme ciringi 100 tu na nĩgetha ũkorwo ũgĩ stand a chance of winning 20,000 cash money na nĩgetha ũkorwo ũkĩkwamũra either nĩ rent ũkũrĩha, either nĩ thukuru ũkũrĩha, kana nĩ thiri ũkũrĩha, nĩ wĩra ũkwambĩrĩria kana nĩ kĩrĩa ũgũkorwo ũgĩka. Ũthiĩ M-Pesa pay bill 88383 wandĩke account name Jaza ũcoke ũtũme 100 tu na nĩgetha ũkorwo ũkĩkorwo ũmwe wa arĩa mekũhotana ciringi 20,000 cash money. Tũgĩthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga nakuo tũkorwo tũgĩcemania na mwandĩki witũ wa Inaina wa Kĩarie kũrĩa arakiuga mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũgerera Speaker Anthony Gathũmbĩ nĩ matanyĩte gũkorwo makĩamũkĩra mendekithia ma gũcenjia gatiba ĩrĩa maugĩte nĩ megũkorwo makĩmũrĩka kũringana na watho. Wainaina kũhana atĩa kũu Kĩrĩnyaga? Kwega muno Wangeci no toguo agĩkorwo gĩgĩtarĩria nĩ atĩ kana ndũmĩrĩri wagĩkorwo gĩkĩheana ya gũgĩkorwo atĩ mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ mamũkĩrĩte kwa ihinda rĩtĩ atĩ magĩtanyĩte gũkĩamũkĩra nĩ mamũkĩrĩte riboti ĩno kana nĩ mamũkĩrĩte mendekithia ma ũcenjia wa gatiba ĩrĩa rĩu makĩrorete gũgĩkorwo magĩkĩmũmũrĩka na gũgĩkorwo magĩgĩtereta igũrũ rĩayo no kwa ihinda rĩrĩ makĩrĩ rũtha gũkĩringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ngĩamũkĩrĩte kuma kũrĩ Speaker Anthony Gathũmbĩ ũrĩa tũgwĩtanyĩte rũcinĩ rwa mũthenya tũgũkorwo nake no ĩndĩ akĩgĩa na mĩhang'o ya kĩwĩra no ĩndĩ gũkĩrĩ na ndũmĩrĩri ĩkĩheanĩtwo na agĩkorwo agĩgĩtarĩria nĩ maragĩkorirwo magĩkĩamũkĩra riboti ĩno kana magĩkorirwo makĩamũkĩra mendekithia macio no kwa ihinda rĩrĩ makĩrĩ rũtha kana mbunge ĩgĩkoretwo ĩkĩhingĩtwo na makĩrĩ rũtha kũrĩa magĩtanyĩte gũgĩkorwo magĩgĩcokereria mweri 8 mweri wa 2 mwaka ũyũ tũkĩrĩ wa 2020 na hihi nĩ agĩkoretwo agĩgĩtarĩte kana agagĩkorwo agĩkiuga nĩ magĩkorwo magĩkĩrora mendekithia maya gũkĩringana na watho ũrĩa magĩtarĩirio na hihi kana ambunge magĩkorwo magĩgĩcokereria mbunge-inĩ nĩ magĩkorwo magĩkĩmĩmũrĩka ndereti ĩno na kwa ihinda rĩrĩ marĩa tũragĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka hihi Wangeci nĩ tũkĩonete rĩngĩ ambunge kana ambunge a county assembly itiganĩte ũgakĩmona rĩngĩ nĩ maragĩkorwo magĩgĩthiĩ gũkĩrĩ mĩcemanio ya mĩahũ itiganĩte ya kĩũteti rĩu kĩrĩa gĩkĩrĩ ho Wangeci na kĩrĩa kĩrakĩũrio nĩ andũ aingĩ na iria angĩkoretwo ngĩkĩamũkĩra na njĩra nene kuma kũrĩ andũ nĩ maragĩkorwo magĩkĩũria hihi nĩ megũkorwo magĩkĩhoka atĩ mbunge ya county assembly nĩ gũkorwo ĩkĩrora mendekithia maya ma BBI makiuga bata mũnene ti kũhĩtũkia, bata mũnene ti kũmĩgũithia, hihi matigagĩkorwo marakĩrora kana gũkĩingĩria ũteti riboti-inĩ ĩno, no kĩrĩa magĩkoretwo kĩrĩa maragĩgĩtanywo hihi magĩkorwo makĩrora ndeto ĩno ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩkĩguna Wanjikũ kana Mũkenya, na magĩkorwo kana kũringana na speaker na ndeto ĩrĩa agĩtũtarĩte agĩtwĩra nĩ magĩkorwo magĩkĩmĩrora kana magĩkorwo magĩtereta na megũkorwo makĩheana makĩneana woni wao kũrĩ speaker wa mbunge ya Senate na mbunge ĩrĩa nene ya gũkũ bũrũri-inĩ. Na hihi macio nĩmo tũkĩrĩ namo Wangeci, na tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra. Ndĩragĩtanya atĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na speaker mathaa-inĩ mangĩ, na hihi nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩmenyithia mwĩrori wa Kameme TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũragĩtanya megũkorwo magĩkĩrũmĩra, nĩmo marĩkũ megũkiumĩra, na hihi tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nginya na mbunge a county assembly arĩa kwa ihinda rĩrĩ marakĩonekana matirakĩenda gũkĩaria, hihi gũkiumana na mũcemanio ũrĩa magĩgĩtĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, hihi magakiuga magĩkorwo magĩkĩheana ndũmĩrĩri thutha-inĩ ũcio. No tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra na ndeto ĩno, tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV hihi marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria. Mwena waku Wangeci kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Thank you Wainaina wa Kĩariĩ nĩ ũndũ wa rũgano rũu, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũharĩrĩria mohoro mangĩ gũgĩkinya thaa 7, na nĩ hau tũkũrĩkĩrĩria. Oya, nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyĩria mũthia ũmũthĩ, na tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri gũkorwo agĩtwarana na ithuĩ. Nĩ ũheanire mbeca? Ndirĩ ndĩraheana mbeca, na ndĩrenda andũ makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa Mpesa paybill 88383, wandĩke namba, wandĩke account name Jaza, ũcoke ũtũme tigiti wa ciringi 100 tu. Yeah, twetereire tũneane mũhotani angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩhũra namba ĩyo. Haya, mũhũrĩre. Caroline wa Njirũ, kwerwo atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Hello. Hello, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kangĩma. Okay. Ĩĩ. Kũu nĩ Mũrang'a. Nĩkĩĩ wĩkaga kũu? Nyendagia mask. Ici cia corona ici? Ĩĩ, cia corona nĩ ũndũ wa andũ gũkĩgitĩra. Ĩĩ. Ĩni. Nĩ wega mũno makĩria. Ũguo ũkĩgerie mũnyaka. Ndaiga ngerie mũnyaka. Aha. Ũmũthĩ riũa rĩa wega rĩa gĩkwa rĩrakĩrĩ we mũhotani wa ciringi 20,000. Hei, thengiũ kwĩ Ngai. Karibu. Ĩĩ. Wĩciaruka biacara nĩ ũkwararamia. Nĩ ngwararamia. Aha. Ĩĩ, nĩ andũ makĩgitĩra mũno. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ nĩ twagĩkeno na nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩgĩtwarithia na gũkorwo ũkĩgeria mũnyaka waku, na kuma Kangĩma, andũ a Kangĩma nĩ makĩona indo ikĩrĩ kuo ti cia maheni. Ĩĩ, mathiĩ na mbere na gũthaka. Aha. Ĩni. Ngatho cia mwanya. Ĩĩ, thengiũ. Wega mũno, akĩigua rĩu kũu nĩ Kangĩma. Wonderful, Kangĩma nĩ mũhoto gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nginyagia mũthenya wa rũciũ. Oya. Rĩu nginyagia rũciũ, Ngai wa muoyo kũrathime. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua, na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus. Kwĩ Farita Friday. Rũciũ nĩ gwĩ Farita Friday. Yes. Na ningĩ tũmaina kĩmwe mũcera wa mbere ya mũtaĩ merĩ mathanire wa mwangi maina nĩ awa tũrokanire haha rũciũ nĩo tũkaga na twaraba nĩ tondũ na rũciũ Wangeci arĩ gũkũ sana hĩndĩ ĩyo kĩndũ nĩ ndakĩremereirwo rĩu nĩ tondũ wa Sasa nĩ gũgĩthiĩ. wageririe, ulijaribu Koguo sana. aha Yes. kesho tutakuwa hapa twĩbarite nginya ona ithuĩ mĩthũĩre gendare. Wonderful, Ngatho cia wonderful. mwanya. Tumi tũinũke. Tũinũke.